Mũrata wa Ngai TV. Njĩtagwo Daniel Munyao, nguagĩra stage ya Kimbo GSU, mwena wa gũthira Thika. Nĩndĩroragĩra mohoro ma Mũrata TV mũno thaa ĩmwe na thaa mũgwanja na thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ. Mũrata wa Ngai TV nĩ kuga na gwĩka. Gĩtagwo Josephat Mwangi, shabiki wa Mũrata wa Ngai TV. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ no ngwĩhoe ũthikagĩrĩria na wĩroragĩre tabarĩra cia Mũrata wa Ngai TV na Ngai akũrathime. O rũcinĩ gwakĩa ndakugeithia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ciagerete wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ na ĩgatirũkia na ndagĩka oro igĩrĩ. Nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa metha ya mohoro, gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩirie nĩ mohoro Kandudu. Njĩtagwo mũciri wa Mwangi ngĩhoka watindia thayũ koragwo thĩ wa tindo kĩmatho ũboco waku wa oro mũthenya. Ndĩna riboti mwanya iria tũrĩkĩtie kũharĩrĩrio nĩ andĩki aitũ a mohoro kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri wa Kenya. Ĩndĩ kwa ndagĩka ĩno reke twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa riboti citũ. Tukuharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tondũ rĩrĩa ndaingĩra mũciĩ ndakorwo ũrĩa ekĩte oragĩte mũtumia na njĩra ya kĩũnyama tondũ nĩamũtemengete na agatemanga mwana. Mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake mwana na thutha ũcio gũcoka kwĩyũraga na njĩra ya gwĩcuria. Mchague kiongozi ambaye anashirikiana na serikali. Kampeni cia kĩama kĩa UDA kũnyitithio thing'a mwena wa Olkalau. Tũrona andũ arĩa maratwĩka ũguo ta maumĩte o kũrĩa tũrĩ. Na ũici wa mahiũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwĩhĩrĩria. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ kambĩni cia ithurano nini cia gĩcigo mbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua cithiĩte na mbere kũnyita thing'a kũrĩa atongoria a kĩama kĩa UDA magĩtongorio nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi Waigũrũ marahũrĩra ndebe mũhũranĩri Samuel Mũchina makiuga ithurano cigakorwo irĩ cia ma na waragania. Morĩtie mũingĩ mathure Mũchina nĩguo gũtwarithia na mbere wĩra wa Olkalau. Huu mwaka kuna mwaka moja kabla uchaguzi. Kwa hivyo tunataka tuangalie kutoka hii Julai mpaka hiyo Julai kisha nikawaambia kule kwetu Kirinyaga tunasema kazi iongee. Nyinyi kama mama wa Nyandarua mmesikia kama Kirinyaga kazi inaongea? Si mmesikia? Kama mnataka kazi iongee huku Nyandarua, mchague kiongozi ambaye anashirikiana na serikali. Jambo la kwanza ambalo mimi ninasema katika manifesto yangu ni maneno ya university. Kwa sababu wale viongozi wote ambao tuko na wao hapa ambao hawajatoka kaunti ya Nyandarua lakini wametoka kaunti za Mount Kenya, hakuna kaunti haina university. Nyandarua tu ndio haina. Na mnajua tunajengewa na hii serikali. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ikĩtĩrĩte na kũrĩ mabũrũri mũno marĩa mahutĩtie iria makorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri. Murkomen nĩarĩtie gũkũ akiuga wagi wa ũgitĩri maria-inĩ maitũ maya gũcũngĩrĩria wonjoria kũritũha makĩria kuona biacara cia maĩ nĩ ciaya gũtharara. Makĩria nĩorĩtie ateti makorwo makiunĩra kanua igĩgĩ harĩ kwaga gũtuhũka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria mbara. And data sovereignty requirements. When unusual behavior at sea is detected, dare to prepare and act boldly.
But for us here in Kenya, we are suffering immense economic challenges for a war that we have absolutely no role. Yet we have to explain to our local population that prices of goods have gone up, that the price of fuel has gone up, so now the conversation in villages in Kenya is about Strait of Hormuz, and people are asking this Hormuz where it is. Why? Because there have been street protests because of the same. They have, and sometimes they turn a bit ugly. There have been very ugly political conversations about the same. The problems in the sea, which are insecurities in the sea, become also insecurity in the land, because it is imported by the economic challenges that come with that insecurity in the sea. Now transports that problem to become both economic and a political problem for countries that absolutely have no role in the conflict that is going on. Because of just working together and sharing so much information, we find that we are able to detect most of these threats. And again, we have other global efforts, one based in Bahrain, another one again from the EU called Operation Atlanta, and they are all started here right now, who are always again on the waters. So because of these interactions, we've been able to make our waters more safer. According to open sources, there are around 2,000 ships which are stuck basically inside the Gulf region with 20,000. Na kukungi ni ati gukirite kiha itura-ini ria Wamota Githunguri kaunti ya Kiambu kuria aikari mokerire na gukora muthuri umwe oragite mutumia wake na mwana wao na thutha ucio gwicoka kwigera ngero na njira ya gwicuria muti iguru uria urari hau hakenja giko giki kiria kimaketie aingi kuona maraikaranetie na muthuri ucio akirite oro ndakora gicanjama mwanake umwe turutaga wira nake arikitie gwicuria ni undu unyitire na kieha muno no makiria kimako kinene kiria kiingihire ni kuona uitonya nyumba twakora mwana wake na mutumia wake onake ni marikitie gukua ajira ria makuite nao ni guthinjwo gutemwo matemetwo kiko undu wina ihoru muno na ndurahota kwaririka ni mbica ina kieha ni mbica irekira mundu ihoru kuona undu tocio no uhanike kwi mundu munini mundu urari na future yake na tugakinya tukeuria araregete kwiyaria niki aire tu uria tuhikitie ri hihi ni tumanyita na njira iria bati ithu twitaciari nwanyita hau tucoke nacio ciana citu tuciire hingo iria guthie kuhikania ambaga gutweria mundu tukaguthie kurehe mundu mucie mutuike kurwaga kuraganaga na njira teno ni hau ni tukwenda turore muno ndirio mumaku tondu riria ndaingira mucio ndakorwo riekite oragite mutumia na njira ya kiunyama tondu niamutemengete na agatemanga mwana nake mwenyewe agacoka koya mukanda akeitira mukorobia-ini wi hau nja nitwamaka muno ni giko kiu tondu na Kamau ni areharagiria guthi Kataro na nginya arari na indo ciothe nginya passport ni aroete kuratuika ni akwandikite marua na agatuma mbica status-ini ciake utuku naoneka ni ta hari undu ekugeragira psychological. Njitagwo John Steven Kibe wa Kiongo. Andu ni matuikite stressed kuringana na economy uri hana undu ucio ngi andu kwaga kwiyaria hindi amagia na mathina na ona ringi na ringi uirano hindi andu me nyumba muthuri na mutumia matire ho mashindane no meho ma compromise one another tondu ihinda ri ni iritu muthuri ahota kuona nyani akahota kuona mutumia nake agacaria nyani na uhoro ati mbeca cia mutumia ni ciake wiki undu ucio naguo no thina ungi tondu mabatie guteithania tondu hindi amagia ciana mabatie matiranirire na marere ciana icio hamwe. Na tugithie na mbere ni ati kurumerera utebebu wa mitugo hari arutwo macukuru-ini na gucungereria riboti cia ucini wa mathukuru hamwe na migomo aciari ni moritio kunyitanira hamwe na anyiti itemi na arutani hari kugacirithia mitugo mirongereru kuri ciana makiria maugite kweherio gwa giboko thiini wa cukuru ni undu ungi ucungiririe mitugo ino gutebeba. Kuna spiriti mbaya
katika mashule yetu. Wanafunzi wetu, mnasikia mashule yanaendelea kufungwa. Wanafunzi hawataki kusoma. Wanafunzi hawataki kukaa kwa madarasa wasome. Hatujui wanataka nini. Wengine wamekuja nyumbani. Wazazi, nataka muwakalize chini. Muongee na wale watoto wenu. Kwa sababu pengine kuna jambo ambalo sisi kama wazazi hatujajua. With the heightening levels of democracy right here in the church, there at home where you come from, and awareness of the rights of the people, children have also come to notice and understand their rights. Following this, given that they are not mature enough, given an opportunity to make decisions for themselves, if they are left unguided, then they'll be misled. Hao wanafunzi wetu wanahitaji maarifa ya kipekee ya kuishi katika haya maisha. Tusipowahimiza vile ilivyo, basi tutatoka tuacha hakuna kizazi hata kidogo. Kwa sababu wakiamua wanaenda nyumbani, ni lazima waende. Na hilo ndio tatizo kubwa. Na tutaweza kukiri ya kwamba tangu kipoko kiondolewe shuleni, hapo ndio mwanzo wa matatizo yote yako shuleni. Na tugerie na mbere ni ati kambeni cia gĩthurano kĩnene cithiĩte na mbere. Mwaho wa Linda Mwananchi ũthiĩte na mbere kũiyũkio gĩtarũ-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri, kũrĩa rĩu atongoria na mũingĩ maiguithanĩirie kũnyita mbaru mũtongoria wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna kũhũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte wa ithurano. Aikari na atongoria maũrĩtie gavana wa Trans Nzoia George Natembeya hamwe na arĩa angĩ maiyũkie Sifuna kũiyũkia ũtongoria wa gĩtarũ kĩu. Ninyi ni akina nani? Sifuna. Vuguvugu ndilo limepatia Sifuna msingi. Na tunamshukuru pia George Natembeya kwa kukubali kutembea na mwenzake. Hata kama anatembea na mwenzake, Sifuna atembee nje, lakini pia arudi nyumbani. Ine, tumekuja hapa kukemea wale watu wanaotembea wakimkashifu Sifuna. We don't want Sifuna atoe pesa. Hata Michael Wamalwa akisimama Kenya hii kutoka mpaka Lodwar, Michael Wamalwa hakukuwa na pesa, lakini sisi watu wa Western ndio tulimsimamisha. The same time Sifuna tunaenda kumsimamisha. George Natembeya amesema kwamba na ametutuma hapa kama watu wa Trans Nzoia kwamba msifikirie George Natembeya wanaenda kugawana kama vile Musalia Mudavadi na Wetangula. Wetangula anasema yeye ni namba 3. Mudavadi anasema yeye ni namba 3. Lakini sisi Governor George Natembeya amesema yeye anaenda kuunga mkono Sifuna. Wakati ya Sifuna na Mungu ashaachilia neema, si ndivyo? Sasa sisi kama watu wa Western na Kenya mzima tunasimama nyuma ya Sifuna na tutatembea na yeye kama vijana, kama wazee, kama wamama, hata hao watoto wadogo hawa. Na kumanagia na riboti yo kuma rũgũrũ rwa bũrũri twikari hanini na tũracokeria na mangĩ maingĩ nĩwathi kũraya. O rũcinĩ gwakĩa tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ,
tukamulika ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Nĩ ngatho nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro na Minister wa Kĩgĩna John Mbadi agĩtanywo gũtamania mendekithia ma bajeti ya mwaka wa kĩgĩna mwaka wa 2026 hamwe na 2027 ya ciringi tiririoni 4.82. Mũingĩ nĩ ũheanĩte mawoni matiganĩte ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkũgaĩrwo honge citiganĩte. Imwe cia ciũria iria mũingĩ wendekithĩtie nĩ mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkũhũthĩra kũmatha kĩgĩna gĩkĩ kuona ũgitĩri kuona gũtirĩ ĩtarĩirie wega ĩgiĩ ũngania wa magoti. Riboti ĩno na mwandĩki witũ wa mohoro. Ndwari marĩ magoti mationgereirwo no aruti wĩra arĩa matũrĩte kuo, ana biashara ahũri a biashara arĩa matũrĩte kuo no marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio. Bajeti ĩno ĩrorete kuongerera magoti ma indo iria tũrarehe bũrũri-inĩ gũkũ, na magoti mongererwo nĩ kuga indo icio no nginya nake mũrehi wa indo icio ongerere thogora. No ongerera thogora ũcio no ũrĩkinyĩra consumer kana mũndũ ũrĩa ũratũmĩra indo icio. Ũndũ wa mbere ona wathoma mabuku na twarora ũrĩa ĩbangĩtwo, nuthu yayo tũbangĩte gũkorwo tũkĩrĩha mathirĩ. O mũthenya wathoma ngathĩti, thirikari ĩno ndĩrĩ ũndũ ũngĩ yũĩ tiga gũkomba mathirĩ. Kwoguo nĩ tũrona nuthu yathi na mathirĩ, mbeca iria igũtigara gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgwĩka tiga kũrĩha mĩcara. Twarĩha mĩcara tũtigũkorwo na mbeca cia ũthii wa na mbere cia waki wa bara. Mũndũ wa kawaida ũndũ wa mbere thirikari yagĩrĩire gwĩka nĩ gũ concentrate expenditure yayo kana gũtũmĩra kwayo kwa mbeca kũrĩa arĩmi kana arĩmi mangĩamba gũteithĩka mũno nĩgetha mongerere maciaro mao ma mĩgũnda. Marĩkia gwĩka ũguo macoke matwakĩre iganda cia gwĩka manufacturing kana kuongerera value ya indo iria tũrĩmaga. No mũhaka thirikari put down their foot, igerie keep those youth busy. I don't know how. No hĩndĩ ya Uhuru nĩ kwarĩ kazi mtaani, na kazi mtaani ĩyo rĩ nĩ yahotaga gũ keep youth busy na makona tũbeca tũnini twa kwĩkũria. Ĩyo nĩ yakĩninirwo nĩ thirikari ĩno, na maũndũ maingĩ marĩ kuo no ngĩkĩrora SHA ĩyo ĩkuo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwarĩ Edu Afya yateithagĩrĩria ũhoro wa kũrĩhĩra ciana menda matibabu. Mbeca iria thirikari ĩhũthĩraga o mũthenya mbeca icio rĩ citibatiĩ gũkorwo atĩ cirarutwo mathirĩ-inĩ, cibatiĩ gũkorwo cirageneratwo nĩ country, nĩ bũrũri. No mbeca icio rĩ tũtiraciongania na tũtirĩ nacio, koguo tũrathiĩ ona mbere tũkĩhoyaga marũni marĩa ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũgacoka kũrĩ. Na mathiko ta 330 kwa ihinda rĩa mĩaka 30 makoretwo makĩgucanĩria na famĩlĩ ya mũtigairĩ JM Kariuki igũrũ rĩa mũgũnda wa eka 808 ũrĩa ũrĩ Olkalau. Ĩndĩ famĩlĩ ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩtio na ĩkamahe eka 90 handũ ha kũmahamũrithia. Mathiko tacio maugĩte matũire mũgũnda-inĩ ũcio noguo matiũĩ kũrĩa mangĩrora korwo matinaheo mũgũnda ũcio. Riboti ĩno kuma mwena ũcio wa Nyandarua. Nĩ arutĩte mweke kauga andũ arĩa maikaraga gũkũ na arĩa mekwenda mũgũnda kuota harĩa mũndũ aikarĩire maheo agreement na kĩruta mweke maita matatũ, no namba nene ĩkĩrega mendaga maneo mũgũnda wothe ũndũ ũrĩa ũtanakĩhotekeka. No rĩu thutha wa cira gũtuo, famĩlĩ ya JM ĩraugire he andũ anini arĩa moire agreement na arĩa maikarĩte gũkũ ground. Koguo tũracokeria famĩlĩ ya JM ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩciria, tondũ ũcio ĩyo nĩ ngoro ya mũndũ menayo
ona thutha wa macokirio mugunda ni igoti makiro mugunda oya indo cia nyumu enjoy marona aca kwina andu mekuria tutikomate tumahe kaciko kanini. Koguo nie kuingira gwakwa ndaingirire 1992 na hikiire guku ngaciarira guku thaa ici ni ndiretwo cucu ndina tucucu tutano na ndari mwarimu wa nathari guku riu ithuĩ nĩ tũrakenire nĩ mbarĩ ya JM nĩ gũtũ consider ta ikari na nĩ tũracokia ngatho mũno Ngai amarathime. Tũngĩhoya thirikari itũ nĩ tondũ itũra rĩrĩ nĩ twatiganĩirio nĩ tondũ tũtiarĩ na kibali ya gũkorwo tũkĩgĩa na maendeleo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaheo mũgũnda nĩ family ya JM. Tũngĩhoya thirikari itũ ĩtĩkĩre gũtũthondekera barabara citũ maĩ na project iria ingĩ ciĩgiĩ mũtũrĩre witũ gũkũ. Nĩ tũtũrĩte na mathĩna maingĩ na rĩu nĩ tondũ wa kũgĩa na thayũ tũracokeria family ngatho na tũgacokeria mũheshimiwa witũ president wa bũrũri wa Kenya ngatho tukimuthaitha etĩkĩre gũtũhe na facility ĩyo ya ĩgiĩ title deed tondũ wona ahe family ya JM title deed nayo family ya JM nĩ kũhota gũtũhe title deed. Na turekire ũguo family eroire ikinya rĩu tondũ nyuĩ nĩ mũĩ JM arĩ mũndũ wendete andũ, mũndũ ateithagia andũ aingĩ mũno, mũndũ arĩ ngoro njega. Koguo rĩ tũtingĩrendire gũkinye handũ atĩ kũgie mathĩna thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ andũ makĩingatwo. Koguo nĩkĩo maroire ikinya rĩu rĩa wendo tondũ andũ nĩ megũtũrania tondũ onacio mahetwo gwa gũikara rĩ ndũĩ gũtirĩ kũndũ megũgĩthiĩ ithe matigũtũra gũkũ. Na tukiingira kaunti ya Kirinyaga ni ati maabitha a DCI mwena wa Mwea ni mahithũkĩire ngari ĩmwe mũthemba wa Probox na ĩrĩa ĩrekwĩrwo ĩrakuĩte ng'ombe cia ũici ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirie mwena ũyũ. Thutha wa ngari ĩno kũrũmĩrĩrwo na ndereba akorirwo aramĩtiganĩria na gwĩthara kũrĩa maabitha aya maranyitire ngari ĩno na kũmĩtwara ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru. Riboti ĩno kuma Mwea. Tutirakoma ni undu wa ng'ombe irararĩikĩio ũtukũ wa gũkĩa gũkũ rĩrĩa mbura ĩrauraga ng'ombe irokire irio cia mũcuku cia irio irathĩnjĩirwo bara Kaburi wa sister. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa kana nĩguo tũtarĩonaga toro gũkũ nginya ngũkũ ndũngĩrera warera ngũkũ ũgĩũka nĩ ithire ithuĩ nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tondũ nĩ twagagĩtio mũno nĩ andũ aya maratũkora ũtukũ ũka gũtũgĩrĩra indo citũ iria twethete. Rĩu ngoria thirikari ĩtwĩcirie tondũ nĩ twagĩte gwa kũrĩra tondũ gĩcagi tũtingĩona gũndũ gwa kũrĩra tondũ tũrona andũ arĩa maratwĩka ũguo ta maumĩte o kũrĩa tũrĩ. Rĩu nĩ tũrenda thirikari ĩtwĩcirie maũndũ mega tondũ ti rita rĩa mbere ng'ombe icio ithiĩte nĩ kwĩrĩga kũiywo bunda na nĩ kwĩrĩga kũiywo ng'ombe ingĩ na igathĩnjĩrwo o harĩa Migingo. Ngari ĩtũteithie tondũ rĩu ithuĩ nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tũgwĩka na nĩ tũrarigwo tũrĩkomaga atĩa tondũ tũtirona toro nĩ ngũkũ na ng'ombe ona mbũri. Na kumana na riboti kuma kaunti ya Kirinyaga tuikario hanini nĩ ngũcokeria na riboti makĩria hamwe na ciĩgiĩ mathako ndũgathiĩ kũraya. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa
wa Ngai TV. Nĩ ngatho ndacokereria na rĩu tũingĩre riboti-inĩ ciĩgiĩ mathako na nĩ atĩ thutha wa gũkorwo makĩnyita itemi harĩ ngucanio cia kĩũrata timu ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars rĩu nĩ marĩkĩtie kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo magĩka wega mũno makĩria thĩinĩ wa ngucanio cia kĩũrata na kũhũra timu ya Lesotho na bao 4 wa kĩbũgũ. Reke twamũkĩre riboti ĩno tũrĩa harĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro. Nĩ ngatho na riboti icio ciĩgiĩ mathako na tũgwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ĩmwe nekegera wega na ndagĩka 30. Reke tũcemanie cihanda thaa 3 na mohoro mangĩ maingĩ. Njĩtagwo Mũcirũ wa Mwangi. Good evening.